Mũmbunge wa Kandara Alice Muthoni Wahome nĩ atugĩte makĩria andũ 100 kuma itũũra-inĩ rĩa Gathugu na arĩa irio ciao cia mĩgũnda ciathũkangirio nĩ matuĩka kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ aingĩ magĩtarĩria guoya wao ũrĩa mararĩ naguo wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, amwe aingĩ ao mehokaga mĩgũnda yao. Na nĩ twakĩhota ona gũkĩheana irio nini, ndutĩte mũhuko wakwa mbeca, twagũra mĩtu mbĩra 12 na twacoka twagũra mũcere kilo kĩndũ ũguo 75 kũringana na hinya ũrĩa nyuma naguo wa gũka gwĩtĩka mbu. Na no ndĩrakĩũria andũ arĩa angĩ nao mangĩhota gũteithĩrĩria family ici, tũrorane na tũiguanĩre tha na tũnyitanĩrĩre, tondũ ũyũ ti ũhoro wa mũndũ ũmwe na ti ũhoro wa mũbango, nĩ ũhoro wa emergency. Indo icio nĩcio ndĩretegemerete cia kũhonia family yakwa na kwendelea na maica makwa. Rĩu kahũa gothe nĩ karagĩthire, mboco nĩ irathire, mbembe nĩ irathire, irandako tũnjĩrĩgĩrĩire, mĩkorobia yothe na mĩtĩ yothe ĩrathire, ĩratigwo gũtirĩ kĩndũ. Rĩu nĩ ihiga itherĩ rĩtiganu. Rĩu ng'aragu no yũrage family yakwa ĩngĩragũteithio tondũ gũtirĩ kĩndũ ndĩgĩire. Na kuona to mĩgũnda tu, angĩ nĩ mahutĩtio na njĩra ingĩ, rĩu mũingĩ ũyũ nĩ ũkaire thirikari nene kũmakinyĩria ũteithio makĩria. Na niĩ ndĩ ũmwe ũtuĩkĩirwo nĩ mũgũnda ũgathiĩ kũndũ kũnene mũno, kũrarĩ na irio nyingĩ mũno, mbembe na mboco nginya marigũ, indo ciothe iria ihandagwo nĩ mũndũ irarĩ kuo, nginya thara wa ng'ombe. Rĩu niĩ nginya ndingĩkĩona nginya mahuti, na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mheshimiwa witũ Alice Muthoni Wahome, nĩ tondũ wa ũguo ateithio nĩ Ngai no gatuĩka wa gũtũnyitĩrĩra hau atũnyitĩrĩra. No twĩre thirikari ĩtũrehe ũteithio makĩria tondũ tũtirũnũki twĩrĩgĩrĩire na gũtirũnũki tũngĩhota gwĩkĩra, nĩ tũgĩkũrire na twagĩthire ritaya tene. Mũmbunge ũyũ wa Kandara nĩendekithĩtie gũthondekwo kwa watho ũrĩa ũgũtigĩrĩra kũrĩ na kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩheagwo icigo cia ũmbunge gĩa gũthaitĩra mogwati ma hi na hi. Tũgerete mbunge tũthondeke watho na tũrĩkie na tũthondeke tũtenge kĩgĩna gĩa gũkaga kũrespond kana gwĩtĩka mbu. Ta rĩu gũkũ andũ acio amwe makuĩirwo mĩgũnda, matirĩ na irio, matirĩ na gwa gũikara, ona ciana gũthiĩ thukuru gũgũkorwo kũrĩ thĩna. Na niĩ ta mũjumbe ndirĩ na kĩgĩna kĩrĩ na kũrĩa kĩrĩ, tondũ ona kĩrĩa kĩrĩ kĩa emergency kĩragwo gĩthiĩ kũrĩ institutions, gũtirĩ kĩgĩna gĩtĩkagĩrio gĩthiĩ kũrĩ families individual. Nacio family iria irona no ikorwo hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ matuĩka nĩcio rĩtu ikorwo igĩthama. Kushuka maisha, ile kitu ambaye tunafanya hapa, tunazuia maisha isije ikapotezwa, tunazuia vitu isije ikaharibika, na ukifuata hiyo maagizo ambayo tutakuwa umeelezwa. Kama ni kuhama, unaweza hama ukuje ukae hapa, hakuna mtu atafukuza wewe. Kama ni kwenda kwa pahali unasema police post, unaweza kaa pale. Kama ni neighbor yako, sahihi yako na shida, muangalie. Kwa sababu kila mtu, hakuna mtu ambaye anaweza ishi hapa bila mwenzake. Andũ-inĩ Hanjata TV kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjiru.